Kuna ari muthuri wa urire thimu akinjira akorire muhunjia wake na ni atungataga kanitha-ini haria mbere agikimuhe mathina make ma kihiko nake muhunjia akimwira atiriri ona ni mutumia ndi nake ri ti wa mbere ni wa gatatu ni wathikiriria koguo nawe ri hikania ni wathikiriria muthuri ahurira thimu thutha wa kuigua ndumiriri yakwa ri ndamwirire tigana na muhunjia coka mandiko-ini ma Ngai ino ni ndumiriri ahunjia muthikiririe ndirenda kuga umuthi mbica icio muhuraga ukahura na mutumia mukandika kibao mukonaniria kanitha wanyu kuri uri ucio ni wanyu na mutumia waku na nduhingitwo ni ukuhingwo na ngikorwo ndukwirira ndukugaruruka mbica icio murute muhunjie Jesu muhunjie Ngai mutige kwihunjia inyue enyewe mutige kuonaniriria inyue enyewe mutige kwiendia kwimenyithania mumenyithanie Jesu ino ni ndumiriri ndiramuhe And I'm sorry to say so. Ni tondu andu angi ni marahurira thimu makanjira uria muhunjia wawe ekaga we mathina maria ageragira athi gukora muhunjia especially uhoro wa kihiko ugathi ugakora muhunjia ukamuhe mathina maku ni ari muthuri wa urire thimu akinjira akorire muhunjia wake na ni atungataga kanitha-ini haria mbere agikimuhe mathina make ma kihiko nake muhunjia akimwira atiriri ona ni mutumia ndi nake ri ti wa mbere ni wa gatatu ni wathikiriria koguo nawe ri hikania ni wathikiriria muthuri ahurira thimu thutha wa kuigua ndumiriri yakwa ri ndamwirire tigana na muhunjia coka mandiko-ini ma Ngai magwitikiria kuhikania thio hikania umuthi ona ndugatinde ukiuria muhunjia thio hika thio hikanie muhunjia ucio akuroria mwaki-ini tondu we e mwaki-ini aragwitana kuri ari handu hawe uthikiririe watho wa Ngai uthikiririe uria Ngai endaga wathike urathi kuria muhunjia muhunjia agakwira hikania muthuri ucio anjuririe riu hau naho ri ingika atia ndamwira thome kiugo kia Ngai ri muthuri ucio anjira ikara guku Nairobi ino anjirire nie ni ngucoka kwi mutumia wakwa Naikuru kuthi gwitetera tondu riu ni ndona uhoro wa Ngai na uhoro wa mundu itingitwarana ngimurio na tondu gutungata haria mbere ri utungataga ni tondu wa mutungatiri ucio wi mbere yaku kana utungataga ni ukimenya mutungatiri uyu ri kana muhunjia uyu ri hena ungi wina wathani iguru riake ni umenyaga uguo akinjira ndamenya umuthi ni njitikitie ciugo cia muhunjia na hindi ciothe ingiona thina thia kwi muhunjia no reke njuge ni Ngai urandeithirie ndirona ndumiriri ino yaku riria ndirathire ndiramithikiriria ndirauga ni ngugucaria nigetha undei ndamenya ndiraguteithia ni nditeithanagia thoma mandiko magwitikiria hikania no twarire muhunjia ucio akunyititha wona marega coka kwi mutumia waku na ni ukanjira ni tondu hau niho Ngai ari haya riu ni ngukienda kuga gitiki kia reconciliation wona ni giikarirwo na gigitinikirwo gikigia na muthamaki gikieheria kana tugitikira tondu undu wothe twitikagiria ona muturire-ini waku maundu maria mekikaga niwe witikagiria ungirega twiragwo twithemage uru na tukaurira na maguru angikorwo ndungihota gwithema uru no urire na maguru ri ungigukora no wetikiria ithe tiwe so ni twetikiririe Saitani ikarire giti kia wiguano na nginya makanitha-ini no ndu ni ngucokera na njokere ringi ahunjia na muthikiririe haha Ngai ni anakaritio ni inyue ni kunyitithania itharia kanitha-ini na nigetha munyitithanie itharia kanitha-ini ri ona inyue muri itharia angikorwo wi githaria ni ndukanjurie we ni uwi uhoro ucio ndiraheana ni uwi angikorwo wi githaria kanitha-ini na wi muthinjiri Ngai wihumbaga nguo ugaitiriria andu maguta ukamura andu wamuraga andu agutwara riko gutiri matuini matwaraga riko tondu githaria ri
kĩngĩhota kuamũra mũndũ mũtheru kĩmũrutĩte kũ? Kĩtheria rĩ kĩngĩhota gũtheria mũndũ kĩrutĩte anointing kũ? Maguta maya tũrahakwo thikũ ici barothi. Na nĩngwenda andũ memenyerere mũno. Nĩ tondũ ndakwĩra niĩ maũndũ marĩa twaragia na Ngai nĩ maingĩ. Na ndirauga ũguo nĩgetha ũnyende. Ĩhĩ niĩ ndĩrenda kwendwo nĩ Ngai. Wona ndendwo nĩ Ngai ũrĩ nyenda kĩa hinya. Wona ndetĩkĩrĩka nĩ Ngai ũrĩ njĩtĩkĩra kĩa hinya. Maguta maya andũ mahoyaga mathiaga kanitha-inĩ kũhoerwo. Atumia matũragia atumia. Na urora waku kabagi kana nĩ arĩ tũmaguta. He tũmaguta maheagwo kanitha. Kwanja atumia ndũ nĩ maingĩra box na ihenya mũno matũragia tũmaguta bagi. Anga agĩkeha gagĩka atĩa anga nĩ twagũtheria anga kĩ. Na mũirĩtu ũngĩ itanahikania tũthiĩte handũ gwakĩheanagwo maguta ndarega kuoya. Kinyo arega kuoya nĩko ũtetĩkĩtie Ngai. Ngai ũrĩkũ? Kaĩ kwĩ thakame ya Jesu aitekire mũtharabai-inĩ ĩgĩcoka ĩgĩũka ĩgĩkĩrwo tũcuba. Tũtũre na tũcuba bagi. Nĩ mũndũ aheagwo rĩu aikare na gake. Mũndũ aikara na gake bumper to bumper. Jesu akĩeherio. Kũrĩ nginya mananyua. Ona kũnyua twĩkĩragwo nginya cai-inĩ. Ũthikagĩrĩria cai kana wĩna tũmaguta. Ndũkahenagio nĩ kĩrimũ karoraga. Kwĩna tũmaguta tũnyuagwo nginya na maĩ tũnyuagwo nginya. Oh my God, Ngai atũiguĩre tha. Thakame ya Jesu ndĩrĩ yacenjia. Atũrutĩire igongona rĩmwe rĩagĩrĩru na rĩkĩigana. Na nĩrĩo thaa ici tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩrĩo tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkua na kũriũka. Na ndĩmwĩra hau nĩ wekaga nĩ kũndirikania. Ũhoro wa Easter na mũthikĩrĩrie wega. Ona 2022 Easter mũtigakũngũĩra akorwo mũtikwĩrira. Easter ti mũthenya. Easter ti mweri wena. Nĩ gũtwarana na Jesu. Ũrute tũmaguta tũu bagi-inĩ. Ũtige gũthi gwĩtĩkia mũhunjia agakwĩra atĩ hikanio nake nĩ ahikanĩtie. Wĩhoke Jesu. Ndena testimony ĩngĩ haha ya mũthuri ũraririe ciugo wa gweta. Aroiga ndũkehoke mũhunjia mũno. Na nĩ agereire bara ndito na aroiga hĩndĩ arathirwo rithathi 3. Na ngĩmĩona na agĩkuonia rithathi. No ngĩthikĩrĩria mũthuri ũcio rĩ ndaragweta hunjia mũno. Ndaramagweta. Ona ngoma icio akũmaga rĩ nĩoigaga he handũ hakinyire atwarĩra mũhunjia kĩaba gwĩtigĩra. Ici nĩ ciarega. Barothi. Reke ngwĩre andũ nĩ mekwendwo mehoke Jesu. Na matikehoke Jesu wa Easter. Wagwetherwo kana wagwetherwo. Mehoke Jesu ũrĩa wakuire na akĩriũka agĩtoria mothe. Ukamenya atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgatorio nĩ maguta. Nĩ thakame ya Jesu. Na gũkũ thĩ gũtirĩ thakame nĩ gwĩtĩkia. Tutigane na tũcuba, tutige kwĩhoka hunjia, tutige kwĩhoka mũndũ. Ona niĩ ndũkanjĩhoke. Niĩ nĩ makĩte mũno. Ona korwo no kanitha ndĩrahingũra ingĩrĩ na mũnene mũno. Ingĩrĩ na arũmĩrĩri aingĩ mũno akuma thĩ yothe. Ũkorenda gũtake advantage hingũre kanitha. Niĩ ningĩrĩ na kanitha. Andũ nginya nĩ mahũragĩra thimũ makanjũria hoyanagĩra rĩ ũrĩhagia mbeca cigana. Ũi niĩ ndaigua ũguo njokaga maru-inĩ. Ngena Ngai mũndũ ũyũ nĩ kũrigwo arigĩtwo nĩ gũteo atetwo o ta mũhunjia ũrĩa werĩte mũthuri ahikanie onake na wa gatatũ. Koguo nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ Ngai aririe akiuga kanitha nĩ biacara. Na nĩ tondũ nĩ biacara rĩ mũndũ aragwĩkĩra mbeca bahasha. Ũke ũrutĩre ciana ciaku. He mũtumia wahũrĩire thimũ akĩnjĩra arerĩtwo nĩ mũhunjia kĩre mbeca bahasha. Nĩ tondũ kĩhiko kĩao rĩ mũthuri wake nĩ aramũtigire na aracoka kwĩ mũtumia wake ũrĩa wa mbere. So erĩtwo ekĩre mbia bahasha nĩgetha mathiĩ mahoe matigithanie kĩhiko kĩrĩa mũthuri acoke. Ngĩmwĩra no ngĩkĩra mũgũnda waku wothe wĩiganĩre bahasha ũmũtwarĩre. Wĩkĩre indo ciaku ciothe wĩiganĩre bahasha ũmũtwarĩre. Kĩhiko kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩgatharia ũgagĩtharia. No tige kwĩhoka mũhunjia we ndwarĩ na mũthuri. Na rĩu kĩrĩa wekire rĩ mũthuri ngĩmũria atĩrĩrĩ we ũkĩhikio nĩ mũthuri ũrĩa rĩ warĩ mũirĩtu. Akĩnjĩra niĩ ndarĩ mũirĩtu. Nĩ wahikĩte kũngĩ? Aca niĩ ndiahikĩte kũngĩ. Ũkĩhikio nĩ mũthuri ũcio nĩ woĩ nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ? Akĩnjĩra ĩ nĩ ndoĩ. Nĩ woĩ mandĩko? Ĩ ndiamoĩ. Kwĩragwo nĩ kaba hĩndĩ ĩrĩa ũtoĩ ũmũthĩ nĩ wamenya. We ndũrĩ wahika ũtũraga ũtharagia. Na nĩkĩo kĩhiko gĩaku kĩrathũka. Nĩ tondũ hatiarĩ kĩhi na ũtharia na ũmaraya itũraga generation to generation. Koguo we nĩ wambĩrĩria generation yaku no tharia. Na tondũ ũmũthĩ nĩ wamenya rĩ ndũrĩ na mũthuri ona ciana anjĩria na ciana 3. Ngĩmwĩra hatirĩ ciana wĩ nacio.
ciana icio ri itire na kihoto ngimuhe mandiko agithia agithoma ahuriire akinjira atiriri ta njira riu kumagia na hau uria tugwika tondu ni ndarikia kumenya uhoro uria wi wama ni ndire muthuri ona ciana ndire tondu itire na kihoto na riu tondu ciana ici itire na kihoto ri ndeithia uria tugwika ngimira ni kuhoya ukuhoya Ngai twiragwo wona twarikia gukurana mehia ri tuhere ni ati ni njuga ni kiugo kiange wona warikia gukurana mehia umahere no mathure ciana ciaku ciagirirwo ni muturi kai Jabez atacenjirio ritwo na ciaritwo na agetwo ruo kai Ngai ucio athamire no aremwo ni gucenjeria ciana ciaku maritwo no aremwo ni gucicenjeria muturire ndaracicenjeria ro uguo no nginya ukurane mehia no mathure no mahere muturire waku wagirire ucoke wikare uguo menya we ndwari muhiku we ni utharia ni umaraya wahuraga na we ni watumire muthuri ungionire mutumia age mutumia nake ikarite uguo eragwo atirire we ni wakuriire riko mutumia ake athire kutharia na mundu ungi no ni kundu athire gutharia ni hari muthuri ungi akuhikirie nake ndari ahikania to we ni we wombeirwo muthuri uriku na nikio urona athuri ingi guku mundu ni akinyire miaka 50 40 ndari ahikania ti atumia gutari ni atumia matwikire itharia athuri makiaga atumia na ndirenda kuga atumia mangitiga utharia ri matigio utharia handu ndathomire kiugo thiini wa ibuku ria Genesis 3 inya hau kiambiriria ikiuga atiriri ati mutumia ri niwe wahenereirio ni Saitani niwathikiriria niwe akorwo mugunda wa Edeni ri niwe wahenereirio muthuri ona ndoi muthuri ari na kuwa kiria matunda maria Ngai athanite no nake mutumia akihenererio nginya umuthi ndugecirie mutumia ucio ni acenjirie aturaga ahenagiririo ni Saitani ukahenererio ni muthuri wene ugetikira na wikairitu gathirange kaigeirwo muthuri handu muthuri akometie akarutwo rubaru ugatwika mutumia wake ugoka kahenererio ni Saitani githuri kina mutumia gitete atumia atatu gikahenia kairitu ka miaka 18 no getikira tigai kuhenererio ni Saitani tigai kuhenererio ni ngoma itikirai ati ni hari na rubaru rwaku ruria wigeirwo ni Ngai mutumia wauma kwa muthuri kinderia ikara horeire eterera Ngai akondu gucoka kwa muthuri waku werwo ndukanatharie tondu ngihiki uri ungi ni watha riu ndenda kuria atiriri baruthi umuthi uyu ri muiretu angihikio ni muthuri watete mutumia muiretu gathirange ndenda ngurie kiuria muiretu gathirange ona reke nguhuthire we ni wate mutumia waku ni wacoka wona kairetu ni wakahikia kairetu kau wahikia ri ugugatua mutumia kana ugugatua ki according to nowadays ri ugukora mundu ugugatua mutumia ugakora ugugatua mutumia no kuringana na kiugo waigua niki ni githaria ndukigwete ni githaria warehe mutumia ni wate tondu gutire mutumia ungi na ciugo icio wandike no kururire gutire mutumia gutire mundu umbagirwo atumia eri aca no iga muiritu gathirange ni woya ni warehe tondu ni wate mutumia na riu mundu angikuona uguo ndangitigithia muiritu gathirange ni ukuhikia muiritu ucio ri ndurenda kunjira ni hari mundu wombitwo ni undu wake urenda muthuri ucio eke atia kana mwanake ucio ru urenda eke atia ni uria riu kurathie ni woya muiritu wa mwanake uyu mwanake uyu ni aga mutumia nake ekuoya mutumia ungi kana muiritu ungi uratetwo ona kuoya mutumia waku ucio urateire iyo mutuike itharia nake mutumia waku athi mwena uria we ni wathukia muiritu wene wa mutua githaria nake mutumia waku athi mwena uria camani na mwanake utari wahikania mendane na mahikanie atue mwanake wene githaria na guku muciane ciana itari na kihoto na kuria guciarwo ciana itari na kihoto nicio ici cihurite street-ini nicio ciranyua drugs nicio cirathoma na itirona mawira cigukiruta kuna itire na kihoto nicio iroraga manyina na maithe ni kwaga kihoto tondu mwana wina kihoto mucii ona tacuthiriria micii mingi na ni kuri research njikite ni wega gwikaga research micii mingi uraigua iroraganwo njuragano iroraganwo ciana icio itire na kihoto mucii icio no nginya ciethere kia hinya yes na tariu hari in a case whereby ukora mundu ne date iritu iganona acoka akora ti ugutirio agatagate kari othe ara date ire ndanahikiao na hihi ne maragitharitie
no nĩ ahiki ũngĩ rĩu acio othe arandĩtĩte matuĩkaga kĩ acio othe ũrandĩtĩte kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ kwĩna fornication na adultery. Fornication rĩ nĩ andũ arĩa makomanagia matahikanĩtie, sexual intercourse between unmarried people. Fornication. Koguo we nĩ kwĩna ũmaraya no tharia. Ta thikĩrĩriaga mũthikĩrĩria wakwa ta rĩu barĩ ũthiĩ rathikĩrĩrio nawe ũthikĩrĩrie ho. Kwĩna ũmaraya na ũtharia. No athikĩrĩria hĩndĩ ĩyo acio ũrandĩtaga rĩ ũcio nĩ ũmaraya. Hĩndĩ ĩrĩa ũkahikania rĩ ũcio nĩ ũtharia. Hĩndĩ ĩrĩa mũkarĩkanĩra nĩ ndakũhikia nĩ ndakwenda nĩ twendana Ngai aigue Ngai atũrathime Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩhaka kwaca ũhenagia kairĩtu kene ũrĩa mũkũrathimwo na tu ũrathimanaga no Ngai akaigua we ndũkamene nĩ tondũ ũguo ũrona itarĩ na kĩndũ tamenya Ngai nĩ egũtũrathima mũgakĩrana nginya kairĩtu kene gakaingĩra box Ngai akaigua akarekereria irathimo icio mweranĩire nako wona acirekererie rĩ ũkamenya rĩu ti ũyũ ukariganirwo hari ciugo mwarĩkanĩire na hari ciugo Ngai aiguire mwena mutumia waku hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwanake no rĩu tondũ nĩ wagĩa indo rĩ ũkona ũngĩ ũkauma wega-inĩ wa Ngai ũgatigana na kĩhiko ũkambĩrĩria ũtharia nĩ wathikĩrĩria koguo hĩndĩ ciothe ũgakorwo na irĩtu atano ũcoke ũhikie ũmwe rĩ ũyũ ũngĩ wothe nĩ ũmaraya. Na wadirikania he post ndirathomaga ira Facebook irekiritwo ni bloggers amwe makiwikaine na marekirite muiritu wakirireirie kanda tondu akorire kanda ekomaga thi muiritu nake akiuga kou ukomaga nikuo ndikomaga thi kiu uriaga nikio ndiriaga kirio nyuaga nikio ndinyuaga haya riu ndirathomire andu anyu ni wandu aitu ndirathomire comments nake ndaigwithika thome comments ndirakora one of my friends postete hau akiuga atiriri ucio ni undu itangika tondu ni ndekire kaundu ta kau ngithambia mundu rume arugama gicoka kinjikia njaki riu ni oikio njaki riu ndirathomire comment na ndiragikora karipuraitwo ni andu ingi ndiraga guthoma icio ingi but ndirona umuthi uyu ngwiciria thitu ni matuikite frustrated tondu uroka kwe mundu ndari kanyamu mugetha ona ni ugwitekia ni uguikio nja ndungithambia mundu mucoke muikare nake na no waikara nake ndiri ari na giko no nginya acari ungi mutheru hakiri no ungi mutheru nake ucio ungi mutheru ri ucio no we na giko muno mbere ya Ngai nawe hindi yo waikio nja ri tiga guthie kuhika woi ona ni kaba tungikara uguo Paulo augire tuikare ta no riu ri wow ni andu othe mekuhota guikara ta Paulo kindu othe mekuhota guikara kuringana uria hihi ndaukagu hanini hau ha Paulo ni igite mundu utangihota ni ona india kwira aria matekuhota guikara matige kuiyaya ni mahikana ni mahikani angikorwo we ndukuhota guikara hika no urahikio nu ndenda unjire ati rira watiga muthuri waku urenda ukahikio nu ndenda unjethere haria riu ndenda twethe muthuri nawe Biblia-ini twethe muthuri tondu na Jacobu hindi ria hikirie Lea Lea niwe Ngai amurathimĩire ndiuka ni uri wathoma ũhoro wa Jacobu ugakora Lea arathimitwo ni Ngai na akarathimirwo Jacobu no hindi ria Jacobu ahikirie Lea Resho arutire wira miaka igana mugwanja extra nigetha aneo kiria arenda ti kiria Ngai endete nake Ngai akihinga Resho nda ureciria Ngai ucio wahingite Resho nda ri ni gutigatigire niki kiratuma nake mahikani ona ugeka hiki kanitha-ini baruthi wanaigua cases nyingi ugakora mwekiri uhiki kanitha-ini na mutire mwana kai mugeciria Ngai uria wahingite Resho ndari ni athamire kana agicenjia kana agitiga gutuika Ngai we ugituika we ni urikaga uria ukwenda ni tondu riu Ngai ti Ngai wena Ngai waku urahingirwo mutumia nda ona mwekete uhiki wa kanitha urahingirwo mutumia nda ni Ngai ona uracetie no kaguraria ni urahingirwo nda koguo uhoro ucio wa andu kuhikanagia ati tondu wa let me say how the community dictates community ne dictateaga ngani arekire kwa ngani akuhana ona andu aitu matirenda mutumia uyu that is community na community gutiro ndu etangiuga ona wahikia mutumia baruthi ni ugutwara gicagi na aciari aku makurege mamurege wona mamurega metiga kumurega that is community so kama ndiko-ini mutumia hari undu tweranĩire na Ngai akĩigua
Nĩ tweranĩire nake na tũkĩhĩtanĩra mĩhĩtwa. Nĩ hena fear ya rĩrĩ nĩ ũrabatara kĩrathimo gĩa aciari acio mamũra. Aciari matingĩaga gũkũrathima tondũ ti wanene gũkĩra Ngai. Ngai nĩ acokagia aciari aya thĩ. O ũrĩa ometie Firaũni ngoro rĩ, agacoka akamĩororoia akera Musa moe. Koguo na Ngai ũcio ndacenjetie. Aciari aya mararega mũtumia ũyũ rĩ, nĩ Ngai agatũma mororoe ngoro mamwĩtĩkĩre. Ona nĩo magagwĩta. Tondũ ngoro yaku nĩ atuĩka mahenga. Yes. Tigana na andũ, tigana na community. Takenia Ngai. Wona wakenia Ngai akaingĩra thĩinĩ wa aciari metĩkĩre mũtumia ũrĩa. No kwanza nĩo magagwĩta. Ona mahere. Na makũhe kĩrathimo. Kwanza rĩu ũkaheo kĩa hinya ona ndũgatwara kĩndũ. Watwara kanyamũ kanini. Tondũ nĩo magwĩta andũ reharĩ. Na magwĩta nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao akamororoia nawe tondũ nĩ ũrũgamĩte na manakĩho. Wona warĩkia gũte mũtumia atĩ tondũ aciari matiramwenda rĩ, ũgũka ũgĩre ũrĩa ũngĩ Ngai atarenda. Ndĩrona tũkĩgĩa na part 3. Ndĩrona tũkĩgĩa. Twĩna ithaa, already thaa ici twĩna ithaa na ndagĩka 15 tũthiĩte. Twĩna ithaa na ndagĩka 15. Tũthiĩte. Aha, reke tũthome kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 16 mũhari wa 17 nĩgetha thĩ na igũrũ cingĩkanyitana rĩ tũkamenya kana atumia nĩ tũgũte kana tũtigũte. Wona twetĩkĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai tũmate rĩ, niĩ nguga mateo. Na angĩkorwo nĩ gĩkũrega rĩ, niĩ nguga mũndũ aikare na mũtumia wake. Nguga mateo rĩ. Ũngĩkwa basi gũtigĩrĩ mũndũ wĩna mũndũ andũ magĩtĩo othe mena. Rĩu ndĩrenda kuga thaa ici rĩ, o mũndũ wothe angĩrwo acoke kwĩ mũtumia wake tũcoke ũrĩa Ngai athanĩte. Gũtakĩrĩ andũ mena atumia. Ona ũngĩgĩkora atumia ao nĩ makuire, angĩ athuri ao nĩ makuire. No maugaga mena athuri na mena atumia. No wewe ũcoke kwa kugakora nĩ akuire. Nake agakora nĩ akuire. Nake ũguo. Gũtirĩ itatheko. Gũtirĩ itatheko. Ũguo nĩguo kũhana. Tũngĩrwo Ngai angĩathana o mũndũ acoke kwĩ mũtumia wake. Ona andũ rĩngĩ makambia kuga atĩrĩrĩ. Tiga hau andũ maraga ngari. Gweta nĩ acokere testimony yake twambe tũigue yake. Tũcokere ithuĩ tũruri twĩru. Ndakwĩra Baruthi Ngai angĩathana o mũndũ acoke kwĩ mũtumia wake. Ona ndiye tũngĩthiĩ nake. Thabarĩ iria ingĩthio. Kana ũkore rĩu kwanja rĩu waku ahikiria gĩteo akĩhika gĩteo. Ũngĩruta wĩra mũnene mũno. Wa kũmwetha. Ũkerwo Mombatha. Wathiĩ Mombatha ũkerwo ĩhĩ ona nĩ twatiganire. Ũkerwo ĩhĩ ona nĩ twatiganire ũgathiĩ Gĩthumo. Ũgakora ningĩ na harĩ mũndũ ũranjũrĩtie kĩũria. Atĩ kana kũhikio nĩ mũndũ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rwaku rĩ. Kana nĩ wega. Ndĩamenya ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Ngai na twĩ rũrĩrĩ rwa Ngai rĩ, ciana cia Ngai rĩ, Ngai ũrĩa ciana iria endete rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhikia. No ũhikie Mũnjaruo, no ũhikie Mũturũkana, no ũhikie mũndũ ũrĩa wothe ũkwenda. Kaĩ Turũkana na Njaruo na ndũrĩ, wamenyire ciatuĩkire Turũkana na Njaruo rĩ, warĩ ho igĩtuĩka. We nĩ gwĩkora wekorire, kuo nĩ harĩ na Ngai ũrĩa watũmire itue, ũrĩa watũmire ituĩke. Na nĩwe ũratha, nĩwe ũratha. Na kaĩ we ũkĩrĩ mũnene kuga ndũkahikio nĩ Mũnjaruo, hikia na ona Tanzania hikia. He mũndũ ũria kĩũria tũrĩ haha, na ha behind the scene. Behind the scene. Tũkorwo na crowd ĩkoragwo behind the scene. Na nĩ njega mũno. Aroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo wahikirio ũrĩa ũtarĩ waku, ũgĩcoka ũkĩrealize tiwe ũkĩhikio ũrĩa waku. Warealize atĩa? Ndenda tũrealize na maandĩko. Warealize angĩkorwo nĩwe wa mbere ũrĩa mwarĩkanĩire na Ngai rĩ, rĩu ndenda ũnjĩre ha warealize tiwe rĩ, warealize atĩa? Tigai kũhenio. Mũtige kũhenio nĩgetha mũrute bahasha. Kwĩna na kĩanjuge, kwĩna kĩhunjio rĩu kĩrahunjio. Na ngwenda mũrore na nĩ ngwenda mũrore ũrĩa maũndũ mathiaga gũkũ thĩ ĩno. Kũrarĩ na kĩhunjio gĩa prosperity. Na kĩrahunjio mũno. Prosperity murahanda muragĩthomithia ciana iraigana ciraga mawĩra. Mũtiahunjĩrio prosperity na mwa prosper na ciana ciathoma ciaga mawĩra kwahingana. Prosperity ĩragarũrũka. Rĩu mũrambĩrĩrio kwĩrwo kĩ? Nĩ kĩgongona gĩa kwanyu, nĩ magongona mahandirwo kwanyu. No nginya ũbunje magongona marĩkũ? Magongona. Kaĩ mbegũ ĩrĩa ĩhandagwo rĩ, mũtĩ ũcio ũmeraga rĩ, tiguo ciaraga matunda. Prosperity ĩno wahunjĩirio, ũkĩruta mbegũ no ũkĩhanda rĩ, na ũgĩthomithia mwana na agĩthoma. Kaĩ matunda ma prosperity rĩ, kaĩ mathiĩ kũ? Wambia kũhanda mangĩ ningĩ ma kĩgongona, ti kwarĩ kĩgongona kwanyu. Hĩndĩ ĩyo wahunjagĩrio prosperity rĩ, kaĩ gũtarĩ kĩgongona. Mwaregete kwamba kũdeal na kĩgongona nĩkĩ, nĩgetha mũdeal na prosperity. Mũtige kũhunjũria kiugo kĩa Ngai. So na hau behind the scene rĩ, ndĩrenda anjĩre. Na before cokete kiugo kĩu, nyonganĩrĩrie na gĩkĩ. Ũmũthĩ no wathiĩ
mwana na muiretu na agienda no muri urata-ini agienda ri mukagia na forces ndito muno cia kuona ndirahikia muiretu oneke na wa mbere ni ndagia na ni waganu ringi tuma ni waganu fornication riu ri ugaboco ringi kumuhikia no nigua ringi tiwe waku tiwe Ngai angirendire inyu mugira thuru waganu-ini mwahikania ndangithura aiko ni athurite ndungimuhikia ndirenda kuga atiriri haha wona ni kwagiriire kana ni hari undu mwekire utagiriire na riu ni tondu ni hagia na force to ni hagia na mwana kana ni arituha na nenda kana gagatuo baba wanyu gagatuo mamu wanyu koguo wa force ukumuhikia haha ora force ro ukumuhikia ri he maundu mukwirana ndukumira uka he maundu muguthi mwirane nigetha muhikanie na Ngai aigwe maundu mariku maundu macio mukwirana ri meherie waganu uria muraganite fornication mutuike muthuri na mutumia kuhikia muiretu ati to ni agia mwana ti kuga ni ngoma ni mukwirana na murikanire na Ngai aigwe na hindi uraigua hena forces ti yaku ni ya Ngai to Ngai ndarenda uthi ugatharie Ngai ndarenda kiumbe giki githie gikaherithike ona tene watho wa Musa waugaga atiriri ati muiretu angiagiire mwana ekwao abatie kuragwo na ke onaga Ithiramu muiretu kugia mwana to ni marumitie watho muno muiretu kugia mwana ekwao riu ni rugano rutangiganika rutingiganika koguo ndirenda kuga forces ino yaingira haha gatagatiri ni ya Ngai no we na umundu waku ri ndungiona Ngai no tondu baruthi umuthi ni ndakuhe kiugo ri ni uri hota kwira mundu atiriri ona muiretu ucio wagia ndari angikorwo ni uraigua ni ukumuhikia ri kuigua ku uraigua ni ukumuhikia tondu renda gutigana na thakame yaku na nigetha mukinye handu ha kwagana ri ni kuga mwari na mauigui mauigui maya matingioka Ngai atendete yes mauigui maya mwari namo ri matiari ma Ngai na riu kiuigui giki kingikira igua uraigua mutumia muiretu ni agienda ukaigua riu ha ni hari kiundu riu ona mundu ona atari kiundu gia saitani riu niu no nginya hiki ti gia saitani ni kiundu kia Ngai na mundu ndakanauge ati ahikanirie tondu wa mwana mundu ahikanagia ni tondu wa Ngai ti undu hanikaga Ngai atendete aca na makire muno kuigua ati nginya mwana uria ukaga through rape Ngai ni akoragwo mwana ucio ni araciarwo ni akoragwo ni aroka abangite weka wega muno ni kuga uguo ruci ni ngiuka ndanyitwo ni gatoro ndi ngari-ini na ndacunga ri ndaigua thiini wakwa ngiuria ciuria ni ta kurota ngurotaga mwana uria uciaragwo andu mundu aripitwo ri Ngai atuaga mwana ucio ki haya mundu uria uripagwo ri kia hinya ri Ngai amutuaga ki ni tondu haha hena kihiko no uria ni anyitwo kia hinya na ti undu arabangite Ngai amutuaga ki mundu ucio ni igeirwo muthuri ndayuria ciuria mwana uyu waciarwo ri angikorwo ndanaciarwo na kihoto ri ndayuria nyuma kiroto-ini ndayuria ni agakorwo na kihoto kundu kungi anja ni nyonire ni akagia na kihoto tondu mwana ucio mamu wao akiripwo akinyitwo kia hinya ri ni Ngai watumite anyitwo kia hi ena gitumi tondu Ngai no agiriririe utakiru ndungirema Ngai akiririo tutua Ngai kwi maundu atahotaga so mwana ucio Ngai no agiriririe mwana ucio ndagaciarwo na no agiriririe mundu ucio ndakanyitwo kia hinya na no agiriririe anyitwo kia hinya na ndagienda tondu ni Ngai wikiraga mwana thiini wa nda ya mundu aiko ni akihingagwo na kuhingura ituo hinguraga koguo maundu mothe mekikaga megitumi mwana ucio njirirwo ena kihoto nginya kuria guothe agathii ta ni ukarora ona most cases ni ukoraga ciana nyingi cia kuhikwo nacio no thi wike research ciana nyingi cia kuhikwo nacio cie kirathimo kimabuataga gitaumanite kuri aciari gitaumanite kwi mundu kiumanaga kwi Ngai we mwene na niko igwa athuri atene mera mutumia ngona akiume na hau we tondu kanja ona kunginyita kungikia na kinguki mucigatingenyi riu tutigane na uhoro wa athuri atene twari uhoro wa Ngai mwana uri uhikagwo nake ni kuri kirathimo akoragwo nakio kia Ngai we mwenewe to ni angiagiriririe mwana ucio aciarwo no tondu ndagiriririe ri ni arekire mwana uyu oke thi ndari na gitumi giake ndari na gitumi kia mwana uyu ahikwo nake ekwaga kumurathima niki na ni angiagiriririe urore ciana nyingi hikagwo nacio
first born nyingi muno ikoraga ni cia kuhikwo nacio cie kirathimo kimabuataga wow tondu ni Ngai we mwenye watumire mwana ucio aciarwo na kirathimo giake no nginya kimubuate koguo muiretu na kugira mwana muciiri ti ngoma ni Ngai gutire kindu ngoma heanaga ngoma ndari matumbi ndari uciari ngoma ni kunina nina kiria giciaritwo kuria ruka rirauga atiri 16 na thiini wa mabuku mayo raigua ngithoma baruthi ri ni makorwo mena urutani munene muno mundu angimanyita wega na ti ningi tumo manyite wega ni roho wa Ngai uguo igwa ndakwira kana kau Ngai ni agabuataga kana gaka ndirenda gwikira thiini waku muthikiriria umuthiri Ngai ni egugabuata kana gaka ndirahanda mbegu ino ndirahanda thiini waku Ngai ni ekumibuata nginya igie na maciaro mega toria we mwenyewe endete tondu ni endete ndumiriri ino egukinyire nigetha uhoro wake ukorwo wi thiini waku ibuku ria Luka 16 muhari wa 17 rauga atiriri no riri ni uhuthu iguru na thi guthire kuri gakururo kamwe gati kari watho-ini wa Ngai kore o mundu uria ungite mutumia na ahikie ungi ni atharitie ni ndauga ona thi ingi kanyitana na iguru wone ni cianyitana gutire gakururo kai kana gati ke watho-ini wa Ngai ti wakwa ti waku baruthi gakehera no nginya watho wa Ngai ukahinga mundu uria ungite mutumia nduragirio kumute na ahikie ungi gutharia ni atharitie gutire handu ukahikania ria keri twena itharia nyingi iria irakaritie Ngai nake mundu uria ukahikia uria utetwo ni muthuriwe ni atharitie we urathikiriria umuthi ndirenda gukuria mutumia ucio we nake atetwo ni muthuri ni utharitie mutumia ucio we nake ni ahikite kundu kungi ni utharitie muiretu ucio muthuri ucio we nake ni atete mutumia ni utharitie nyeti ni ndauga ono ngithondeka ono hake maguta atumia maturagia tumaguta bagi ni undu wa thuri ene tiganai na maguta cokai magomano-ini ma njira muhere mehia Ngai witu amuiguire tha he mutumia wanjuririe kiuria akinjira ni ahikite na no akaigua uhoro uyu anjira ni ahikite tondu ni oi ona igua ni akamenya na kuria ahikite akiuma na kana kamwe no nakuo kou akihika ri ni kwari na muiretu wahikite kuo na magitigana na muthuri ucio koguo tiwe we eheaga hinya tiwe watumire muthuri atigane magitigana na muthuri na mutumia agithie ruraya muiretu rahikitio agithie ruraya mutumia nake akihika kuo agiciara kana aciara kana ni macokire magitigana agithie akihikio ni ungi na maikarite wega muno na mena indo na ni atongu njaragia na andu atongu ni no riu ri ena miaka anjire ena miaka 7 na ndari agianda na ndahuthagira ndawa na aturaga mahoya ona ni ahingaga gwi kundu athia mahoya na guku Kiambu no ndari agianda riu muthuri wake ni akinyirirwo ni kumumena ona andu ao magakinyirira ni guikia muthuri tondu muiretu ndaragiciara ndamuririe atiriri Ngai uria wombite kana kau thiini wa nda yaku ri ni kwari na twana tungi ombite no ni atuhingiriirie tondu ni waumire wega-ini wa Ngai na ni akuheire kana kau nigetha uture uya atiriri ati ni kuri Ngai na wanjire kihiko kiria ni kiarira mutumia ungi no nginya nawe ungiathire ngimuria muthuri uyu ni ahikanirie akinjira ndari ahikania ngimwira na ndakahikania na angikahikania tondu ni utharia na nikio urona baruthi andu marahikania o uguo woria ati mundu angirwo agethe mutumia wake angithiururuka thi ino yothe ungimwambia Mombatha ukamukora diaspora na kuo kore ona ni atei akona nginya ni atwikire murogi arakuona agacia ni gutha watwara orogi nawe so mundu angirwo agethe mutumia wake ndiwe kana no tuone tigiti ni uria mathongire nake mundu angirwo agethe muthuri wake ndiwe kana no umuone so ni nderire mutumia uyu atiriri kuma kiambiriria riria wahikire ri ti kuhika wahikire ni gutharia watharirie mutumia ucio ni ndakimwirire ngukwira uhoro uria wi wama na ngimwira athome mandiko ngimuhe mabuku maya githoma riria mathomire thutha wa thiku ta igiri akihurira akinjira ni athoma mandiko na ni mamwariria
no riu ri gwathikira mandiko maya njirire ni hinya ngimuria no githii akirima-ini gwika atia wihingaga niki wihutagia niki ucio ni uhinga mbere ya Ngai ni kwihutia ni akire kwihutia ai kundu ngihota gwathika ri urehinga niki ucio niguo ria witagwo hinga ni Ngai niguo ndakimwirire ugwika uguo akorwo ni ukwenda kwaririo ni Ngai ri na akorwo ni ukwenda muturire waku Ngai agaru ti Ngai uragaruruka atige kuga uria ugite niwe uragaruruka wike uria Ngai augite kuria wahikite ngimwira kwari na mutumia wateirwo kana tiwe watumire ateo ona we tiwe watumite ahike nitwetekaniria akinjira ndirenda witigire Ngai ucio watumite andu acio eri mahikanie ri ucio hau niho ndirenda wambiririe nigetha mwambiririe na Ngai wire Ngai mucio ucio ni kwari na mutumia ungi wahikite uria we woi na nie ti ni ndatumire athie niguo ti ndatumire athie nie ni ndatwikire githaria thiini wa mucio ndukamwire ni wahikire ndukahenie Ngai mwire ni watharirie mucio ucio wona wena Ngai ni watharirie mucio ucio ri uma mucio ucio tondu arakwira urire uru na maguru ura na maguru ukaguku wakinyire korona kuo ri ti kuhika wahikire wokire ugutharia ukigiria mwanake we ni ungiahikanirie ahikanie ugiuko nake ukimutua githaria ukimwikira mehia magukahera mbere ya Ngai hindi ria gakora muturire wake ni wathuka na riu ni uthukite ena miaka 7 mwinake na ndari agia mwana iri ndu atuma mwanake ambie kuhera mehia hatari ni tondu we niwe wamurehereire mehia ukigiria hikani ukimutua githaria mugituika itharia cigana Ngai akirora iguru matuini akiona nie handu ha mucio uyu ciarwo ciana ikanyaririka agikuhinga nda akiuga ndekuhe ciana itari na kirathimo akuigirire murigonge wa gukahera uhoro uria waciarire ciana itari na kirathimo agikuhinga nda nigetha Ngai ahingure nda yaku ri kuma riria wahikire we nduri wahika uturaga uhuraga umaraya uturaga utharagia riu ndirenda ume umaraya-ini warie na Ngai waku Ngai akuhe muthuri waku eho na ni ukumukora na miaka 50 na ndari ahikania angimeragwo ni kurita kithi nikio urakora andu macoka no mena miaka 60 karigu kaibe ndoro imire we ndoro umire ni uria wakiambiriria uria Ngai augire niwe muira ugakora mutumia arera ciana tondu nani ngimakaga baruthi tondu ndathoma kiugo kia Ngai muthuri wakwa no uria no ahene irio na ndimuhoyagira miaka mingi ature nigetha ndure ndungatagira Ngai nake ature nigetha akerira mehia mariekaga tondu ekaga mehia ni gutharia tharagia uguo nie ni njui na nie ni ndimuhoyagira miaka mingi getha tutikanacoka no ndimuhoyagira miaka mingi bio nigetha tutikanacoka no na nie ngera Ngai atiriri na ndirakwira ni makaga tondu ni nyonaga uhoro ria Ngai athondekete no nginya ukahinga na riu tondu nie no njage kuhika yagetiga gutharia nie na mano kumwitikira oi na ndakauge oi ndakanjigue hau ndiramenya ndekuigwa no ndimwitikire no Ngai iguru matuini nio ati nie no ndimwitike nake Ngai no agukonfirmire kana ni atiga nake Ngai no ani confirm na reke ngwire thiko ici Ngai ni ara confirm andu na andu matiramenya baruthi ta wiyuri atiriri niki kiratuma andu mahikanie ugakora mwanake nginya ni ekohiki kanitha-ini ukaigwa mutumia ni akua mukambia kurania niki mukambire gwetha solution niki mungakora mwanake ni ari na mutumia no mukauga mutumia ndendetwo ni aciari mutumia ndari mwega ti mutumia ntari mwega Ngai eherio uyu nigetha ucokerere uria Ngai eherio nigetha ndagatware thina hari mundu ungi we waga kurealize handu ha ucokerere mutumia waku ningi wagira ungi ukaigwa nake mwanake ni arakuire ukaigwa nake mwanake ni arakui mwanake ni arakuire riu undu uria wi haha ni atiriri o kiugo kiria wiguire ati Ngai niwe wari muira gutire mundu ungi ugatuika muira na nikio urona mundu arauma guku ugathie murimo ugatiga mutumia guku na ciana ugathie murimo kahikania no gaciara ciana no ugacoka Kenya kwi mutumia waku na ciana kana ukahikia muthungu kana ukahikia mutu ni ugacoka Kenya kwi mutumia waku na ciana ciaku mutumia ni arauma guku agathie murimo akahika agatiga muthuri guku na tumafunjo twake koya passport na akomboka agathia kona muthuri kaundu angirahotire gusolve kaundu angirasolveire guku aka extend thina ukoya ihinda iraihu no ni agacoka akore gathuri gake guku gatarukiirwo agathambie oke make akore ciana maikaranie na mature
urakora mundu he mutumia urahurire thimu aranjira muthuri urahurire thimu aranjira atiriri ati aiguire ngeana ndumiriri akiuga atiriri nima ni kuri Ngai na niwe uyu to nie ni anjukiire kinjira matiganite na mutumia miaka 30 3 mutumia athire na ciana 3 cie nini no magicokanwo nake ri macokanirwo nake ona ndakuranaga ciana nu wetagwo Kamau nu wetagwo Njeri nu wetagwo Ngau ndamamenyaga mutumia athire akirera ciana na thina na ruo na Ngai akimurathima amurathima ri ethire muthuri wake ethwo nake ndetikagia anjire nie ndetikirie ni kuigwa ndumiriri nima nowe wari mutumia wakwa nake muthuri uyu akinjira atiriri ni ahikanitie atigwo ni mutumia no mutumia uri ahikirie ri ndageire ciana na ni ngekira muhuri ngimwikira hinya ngimwira baba witu ari na atumia eri na mami witu no ari mutumia wa mbere na tuciaritwo turi 5 no mutumia wa keri riri ahikire ri ndageire mwana nginya umuthi ndari mwana nemuoyo kuogo ngimwira atiriri uhoro ucio wa Ngai kuhinga nda ndweherire egutura cihingaga But let me ask you a question. Ask me. I know of a case muthuri mutumia wake agikua akua kehiki ongi ucio kiaga kugia mwana uhona hwate uhoro ucio niguo ndirakwira wa kuhingwo nda Farothi mutumia uyu ahikirie ri ungitueria akondo tuiritie mutumia uyu ni ahikite kundu kungi na muthuri wake tigukua kwite muoyo ndetikira ni ugwitikira ni wega ni gwitikira ni ahikite kundu kungi no nginya ngiahingirwo nda ni Ngai uguo niguo hatikoragwo na shortcut Farothi uguo niguo Ngai ekaga na reke ngwire Ngai uyu ni mwega tondu wona wa mumenya na ndukanagarũrũke na ni ngwira mundu wothe umenyanite na Ngai toto ni menyanite nake na tigwitia ndiretia to kugia na Ngai ni kugia na kindu kia bata mundu wothe umenyanite na Ngai umenyaga uria Ngai endaga tondu Ngai ni akumenyithagia Farothi ni kuri andu ingi mangienda kumenya uria Ngai endaga na marigwo angikorwo Ngai we mwenyewe ndatuite gukumenyithia uria endaga ni kuri andu Ngai akiragira tondu ni hari ono maturity ni kuri na maturity riu ngwendaga gukiuga atiriri mundu ucio wauga ri ni ahikite kundu kungi koguo ndari hindi angiona kirathimo na athuri nao ndimaririe tu kidogo hindi ria wahikania wagia na family tigaga kuona family iyo tari yaku ino family ni ya Ngai mutumia ucio wahikia wi mwanake tigaga guthondeka tari ugi kana githomo giaku kana indo ciaku ciatumite uhikanie onaga Ngai mutumia wahikirie mwena thina mugicoka mukigia indo ukimute ukigira ongi hari Ngai haha wathie kuhikania ringi hatiri Ngai na gutire hindi hakagia ni ndenda kuga uhoro uyu wa ciana kwaga kirathimo ri andu matigane na bahasha na ndauga uguo ni njuga ni ndihariirie ni tondu Ngai ni wogitagira andu ake na Ngai ni wogitagira kiugo giake andu matigane na bahasha andu matige guthie kuruta mihothi kanitha-ini ati ni ya magongona anga ni gukura ciana anga kumako gutire ciana ingi kurwo ciaciaritwo no tharia kana kwaririria kihiko giakwa kana kwaririria kihiko kia mundu na gihiko kiu nikio kiretwo giothe kio tharia uraririria kindu hatari nita kwaririria ruwe rutige guthie na guku ruthie gutherera kuria ruthereraga na mumbi wa ruwe ru rutherere na guku ri nio igitumi na guku renda rume gutire mai koguo no ngiruhingiriria ni rukuma rucoke no rucoke rukihwe tondu racokia mai kuria maume koguo Ngai uria wathanite uhoro wa kihiko tigai kwariririo undu ungi rekei kihiko gituike kihiko na gitige kwariririo uria Ngai athanite kihiko rekei giikare uguo tigai kwaririria kihiko na njoke njuge undu ungi kanitha ni cikuhingangwo na ni ndamwira na Easter 2022 akorwo mutikwirira akorwo mutigutungatira Ngai ni mukona mutigacerehekera Kristo ucio mucerehekagira na murore na last time thini wa ndumiriri yengi ni ndaugite atiriri uhoro uyu wakwa wakwaria na Ngai wambiriirie 2017 na uhoro uyu wothe ukaga mweri wena na hindi ria wonka mweri wena ri ni ndendire kumenya Ngai endaga atia na mweri wena riu rita ri ni ndirarikire kumenya atiriri ni kuri maundu marakaragia Ngai
na horo yo wa gucerehekera na nĩ wagwetete kaundu ta kau kengie mweri wena nĩ ndagwetete horo wa mweri wena unfortunately twagĩũka mweri wena na ngai nĩ mweri wena tũrĩ we are in April nĩ twago tũingĩra April ũmũthĩ nĩ mweri cigana ũmũthĩ nĩ mweri 5 April nĩ mweri 5 April nĩ kũrĩ ũndũ Ngai endaga na mweri wena na rĩu ũngĩra mweri ũyũ wena rĩ Easter nĩ tũgũtigana nayo akorwo tũtigũcerehekera Jesu thĩinĩ witũ ti ũndũ wa mĩtugo na mĩikarĩre na mawĩtĩkio ndĩraugire andũ nĩ metĩkĩtie barũthi na ndĩrona makire kũrokire kũhingwo o tũkuhĩrĩirie Easter o ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ndauga na 2022 na ndauga na kanua kanene akorwo tũtikwĩrira akorwo tũtigũtungatĩra Ngai ũrĩa wĩ wama ona 2022 tũtigacerehekera Kristo tondũ iko tũtikũmũcerehekera thĩinĩ witũ tũcoke tũhingie watho wake gũtirĩ hĩndĩ tũkamũcerehekera na mweri na mahinda aca Ngai witũ ti wa mahinda Ngai witũ nĩ wa ũmũthĩ na angĩkorwo ndũkũgarũrũka ũmũthĩ rĩ ona mweri wena ndũkanamweterere ndakoneka njoke njugie atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa mweri wena rĩ nĩ matwĩ mweri wena ona ndiraririkana twĩ mweri wena nĩ harĩ ũhoro ũngĩ ndironire na ndirona wĩ wa magegania muno na ũhoro ũyũ nĩ wahunjia ũhoro wa ihiko ndireciria tũngĩwaria nĩ twawaria na njĩra ya ũraihu na ũrĩa ũtanaigua rĩ athome maandĩko nĩ tondũ ona wahũrĩra thimũ o ũguo ndakwĩra no ũguo ndauga no guo ngũcokera ona arĩa manahũrĩra thimũ ũguo ndauga haha nĩ aira no guo ngoretwo ngĩmera tondũ ndirenda gũcenjia tondũ niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrenda andũ mathĩkĩre Ngai na ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai nĩ ngũuga mũno na njoke nyambe nĩ ngũhoya andũ arĩa makoretwo makĩnjĩta nĩ njĩtĩtwo mũno makanitha-inĩ ona arĩa mekũigua nĩ mekũmenya niĩ nĩ ndĩmwĩtĩte nĩ manjĩtĩte mũno makanitha-inĩ na ngaremwo nĩ gũthiĩ nĩ metwo nĩ gũthiĩ nĩkĩ nguga haha ũmũthĩ me am not an apostle niĩ no ndũmĩrĩri tu ndaheirwo nĩ Ngai so ndaheana ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ barũthi ona no njikara itekũheo ĩngĩ ingĩakũheo ĩngĩ ingĩheana kĩ ingĩtũra hunjagie rĩkũ ũngĩnjĩta kanitha-inĩ gwaku no njũke njĩre andũ matige ũtharia njĩre andũ matige ũmaraya wona kanitha akorwo nĩ gũthire thi no tũtigwo na mũndũ ũmwe kana andũ erĩ arĩa makenagia Ngai no angĩkorwo ndeto ĩno nĩ ngũka kũmĩheana gwaku rĩ angĩkorwo nĩ ũramenya kanitha nĩ ũgũthira tiga kũnjĩta tondũ Ngai ndarĩ itherũ ingĩũka ndĩmĩheane mage gwathĩka nĩ mekuona gĩboko kĩa Ngai harĩ ũndũ ũngĩ ndĩronirio wĩgiĩ nona poster ici andũ mahũragwo mbica magekĩra poster cia kanitha mũkahũrwo mbica na mũtumia waku ndĩrenda kuga ũmũthĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ahunjia mũthikĩrĩrie ndĩrenda kuga ũmũthĩ mbica icio mũhũraga ũkahũra na mũtumia mũkandĩka kĩbaũ mũkonanĩria kanitha wanyu kũrĩ ũrĩ ũcio nĩ wanyu na mũtumia waku na ndũhingĩtwo nĩ ũkũhingwo na angĩkorwo ndũkwĩrira ndũkũgarũrũka mbica icio mũrute mũhunjie Jesu mũhunjie Ngai mũtige kwĩhunjia inyuĩ enyewe mũtige kuonanĩrĩria inyuĩ enyewe mũtige kwĩendia kwĩmenyithania mũmenyithanie Jesu ĩno nĩ ndũmĩrĩri ndĩramũhe ahunjia angĩkorwo kanitha waku nĩ wĩkĩrĩte poster mũhũrĩtwo na mũtumia waku kana arĩa mũhũrĩtwo nao ũrute na ũhoro ndĩraheirwo wĩ revelation nene mũno na angĩkorwo ndũkũruta niĩ no ndigũgwatha ũrute tondũ ndagwathĩte wĩkĩre no ũmenya ti Ngai wagwathĩte wĩkĩre nĩ harĩ roho ũrĩa wagwathĩte na ti roho wa Ngai roho ũcio wagwathĩte ũkararie wathĩkĩre roho wa Ngai wathĩkĩre uge wa Ngai ũrute mbica yaku na mũtumia waku ũhunjie Jesu ndarabatara kuonanĩrio na kũrĩa akoragwo ona ndarabatara kuonanĩrio ahunjagio nũ mbica icio mũrute mũhunjie Jesu mũhunjie Ngai mwĩtũme andũ metigĩre Ngai nĩ tondũ andũ mathire kanitha ona barũthi nĩ ũthiaga kanitha na nĩ wĩtĩkĩtie no ũkorwo wĩtĩkio waku tiguo wakwa koguo nĩ harĩ kĩrĩa o mũndũ etĩkĩtie na kĩrĩa wakorire rĩngĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ wĩtĩkio nĩ gũkora wakorire ũthondeketwo nĩ mũndũ na ũgĩtĩkia mũno na nĩ ũrũmagĩrĩra maũndũ mothe ndĩrenda kumagia ũmũthĩ rĩ wona mwarĩkia kũruta mbica icio rĩ mũbundithie andũ gwĩtigĩra Ngai kanitha nĩ mokĩte mekuona matikuma angĩkorwo nĩ mũgwathĩkĩra Ngai gwĩtĩkia nĩ metĩkĩtie ũrĩa mũmarutĩte kuma ũmũthĩ mũmarutage kiugo kĩa Ngai
metikie Ngai metigire Ngai na riu kuma mutho warikia kuruta mbica uhunjie Ngai uri uturaga mafundithio gwitigira Ngai witigiri Ngai no gwo wagite kanitha-ini iyo ni ndumiri ndiraheirwo ni Ngai witigiri Ngai maundu maya mangi mothe mekuo ni twitikitie ni tuthiete kanitha na tukaihona na tugaka kanitha nene gutiri undu tutekite ona ni tumenyekete ni ahunjia ona ni tuthia tuga make sure muhunjia Ogethi kanitha no nginya make sure muhunjia ni akuona kana amenya wikuo wi gakundi kando no nginya muhunjia menye tigai kumenywo ni muhunjia ni muoka menyagwo ine Ngai oria ndamwire gicunje gia 10 tigai kwandika bahasha rutai gicunje gia 10 no Ngai amenye ni waruta tigana na muhunjia onake ni abatie kuruta gicunje gia 10 na ko ndabatie kuruta abatie gukiria na ndukorie kuria aratwa we kuria gutwara ri tigana nake tiga kumwandikira waruta igana wamwandikira waruta igana mwarikaniria nake hau kai farothi umuthi ngikuhe 2,000 no menya ni 2,000 rucio ngubatare ri ndukamenya aho ngumucokeria 5 to ni uramenya agikorwo ndirutaga ri ni uramenya ndirutaga ko ni ngigagubatara ndugoka ndona gukire mucirika utangitikwo serious ndangitena igongona ucio tigana kende rutaga riu maundu macio nimo marakaritie Ngai no cio niguo ria ndaugire ni ungumania thiini wa kanitha na ngimwira thiini wa ndumiriri ria ndaheirwo yandikirwo gwakwa ruthingo-ini uguo ya covid ndimicokagira na ngamicokera ringi na ringi covid yandikirwo ikurukite uguo ndimicokere umuthi to noko hari mundu utamiguire si irarugama for corruption covid gutire kundu kungi yumite ni corruption irarugamira in all organization versus independent people of God you and me Ithuĩ nĩ ithuĩ tungumanĩtie kuma harĩ igũrũ corruption ti ahunjia ona we ũngĩaga kũmwandĩkĩra bahasha atige gũkũmenya ũmenyagwo nĩ Ngai rĩ kaĩ agagũboci rũciũ wandĩke ndureke umenyo ni Ngai ndutige corruption ndutige kwiyendithĩrĩria kwĩ mũhunjia ko ni kwiyendithĩrĩria ndutige kwĩmenyithania kwĩ mũhunjia ndwĩmenyithanie kwĩ Ngai nigetha hĩndĩ ĩrĩa ũgagũbatara rĩ niwe ũgatha mũhunjia oke arute igongona rĩrĩa ũrabatara tondũ niwe wathanaga ti mũhunjia wathanaga koguo tutige kwĩmenyithania makanitha-inĩ tutige kwĩmenyithania ciũngano-inĩ o ciothe iria tũnganaga twĩmenyithanie ũngano-inĩ wa Ngai Ngai atũmenye wona Ngai arĩkia gũkũmenya rĩ wona Ngai arĩkia kurugania ngoro rĩ tondũ ugaga we ndaroraga maũndũ marĩa tũroraga aroraga ngoro ya mũndũ no wona arĩkia kũrora ngoro yaku rĩ ngoro yaku nĩ ciĩko iria wĩkaga nĩ ikenagia Ngai rĩ ona mũhunjia angĩaga gũkena Ngai nĩ agathana na nĩkĩo ũrona thikũ icio na kanitha-inĩ ta rĩu ũngĩkorwo wĩna igongona ũrenda kũrutĩrwo kwĩragwo secretary eragwo arore ĩto nĩ ngĩhĩtũkĩire maũndũ eragwo arore rekondi tondũ wĩ rekondi wĩigagĩrwo rekondi ũyũ wĩigagĩrwo rĩ wĩigagĩrwo mũkarĩkania na mũndũ ũcio ũrakũigĩra rekondi nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũkamũbatara gacoka rekondi nĩ ũgagĩeterera Ngai ndakoneka koguo nĩ nguga ũmũthĩ na nyanĩrĩre ahunjia mũndũ wothe wĩkĩrĩte poster kana kimenyithia gĩa kanitha wake agekĩra mbica andũ mathomage kana makĩhĩtũka makamenya na gũkũ nĩ gwa pastor Kamau na gũkũ nĩ gwa pastor o tiganai na marĩtwa tigai kwĩendia ndiai Jesu na nĩ ngũcokera rĩngĩ imenyithia icio irutwo na tini ndauga nĩ Ngai wathana imenyithia icio ciĩke atĩa cirutwo mũmenyithanie kiugo kĩa Ngai na ũrĩa Ngai enda andũ metigĩrithio Ngai andũ mabundithio gwĩtigĩra Ngai tondũ ndamwĩra kanitha nĩ tũthiĩte na nĩ njega ona wĩtĩkio nĩ twĩtĩkĩtie o mũndũ wĩtĩkio ũrĩa etĩkĩtie nĩ gũtirĩ wĩtĩkio ndĩrauga nĩ mũru na gũtirĩ wĩtĩkio ndĩrauga nĩ mwega o mũndũ kĩrĩa etĩkĩtie muongerere kĩndũ kĩmwe tu gwĩtigĩra Ngai o ũguo tu wona muongerera gwĩtigĩra Ngai nĩho mũkũhingia maathani make auga mũthuri ndagate mũtumia ona we nĩguo riugaga no wekĩra kĩmenyithia gĩa kũrĩa wĩ ũthomaga kanitha waku marĩ ũkaga ũkamera ũrĩa wenda imenyithia icio mũrute na ĩyo nĩ warning ndahea ĩyo nĩ warning ndaheana andũ metigĩre Ngai wow kĩtombe tũkinyie hau for now kũngĩtuĩka nĩ tũkũgĩa na part 3 Ngai nĩ agũkinyia ihinda na nĩgetha andũ mambe manyithe ngwĩciria ĩno nĩ ĩmwe ya ndũmĩrĩri nacio cigũkorwo na
no uritu munene muno tondu ni irahutia mu Kristiano na ikahutia kihiko na tondu mu Kristiano uronekana tari we wiheirwo muno niwe mwihire tondu niwe wihithite tondu no urathie kuga ni ra represent Ngai kuria na akiaga kofio na agatuika role model ya kindu hindiria mundu gwitwo mutaraigire atire ke ciiko cianyu cionania kuna muri ahonoku muri ciiko riu no menya ciiko cia muhonoki nicio irakofio ni aya angi ciiko nicio ciracambithia Ngai nicio iracambithia Ngai gutiri urutani mwega ngionania gutiri urutani mwega ungioneka na riu ona andu metikira kugarurira andu macenjie mitugo na meikarire andu matige guthikiriria uria andu mauga mathikiririe uria Ngai augaga wona wathikiriria uria Ngai augaga hatiri undu ta nganja ithuothe no turicoka maruini no turihera nyongere tu kaundu kanini njuge atiriri reke nie njuge ndi Jona hindi ria Jona atumirwo ni Nineve ni kuri andu ingi muno mahurire thimu na nyambe ndi macokerie ngatho makienda kunyita guoko guo mandware kwi muthamaki no ngamera atiriri Jona atumwo ni Nineve athire agikinyia ndumiriri yakinya ndumiriri ri ugithoma kiugo kia Ngai kiugaga atiriri andu magithi makihe muthamaki ndeto ni acenjia ni atiga ndumiriri muthamaki agithia akiheo ndeto ni andu koguo andu aria maiguite ni mahete muthamaki ndeto nake muthamaki ri igicenjia igitie gutuika ndeto akioya uhoro akihe anene ake na aria mathanaga akimera othe mahere koguo na muthamaki witu wa bururi ri ni mukinyire ni ndeto ndauga uguo nigetha aria kwina andu marathinika na magakua murigo hurirwo nginya ni andu anene manginyita guoko mandore kwi muthamaki o uguo maiguite ni matwarire muthamaki ndeto koguo andu metikire kwirira andu macoke maruine Ngai amaiguire riu ri ni twihitie na njira nguhi kuringana na ndaigua ni twihitie na tukehia tugakiria pio na riu tugwika atia riu tugwika atiriri dawa ni kuhera na uhoro wa kuhera ri ngwire ni kumenya mehia riu umucokie mucokie andu ni mathi magethane ni tucamanie ibara tugithi gwethana wakona ni akuire ri riu onake winake urorie ku uyu winake nake agethe wake indi kuire hena wina miaka mingi atari ahikania eragwo ni gukiga ti gukiga niwe woire mutumia wake nawe uturauga wina mutumia no nduri na mutumia ni githaria wina kio nyumba gigatiga gutharia ri mugutharia muciare ciana uria ngwirire ciana ici cituke citire na kihoto ninge mwambiririe gwetha kihoto gia ciana ndwira uyu agethe mutumia wake muthuri wake na akohe mutumia wate ati omugire aya tugicamanie bara tugicamanie bara so thank you so much and ngwenda tukirikirie still uhene namba yaku then ucoke utuhoere nigetha ndumiriri ino ikiumagario na mahoya niguo ta wendi wa Ngai namba yakwa ni 0721670062 na hindi yo ngene ndamwirire ni nyinaga na ndinaga ati ni ndu ni cinagwo ehe ni nyinagira Ngai na iria ndamwirite igire nyinete no cio andu mucokerie ngatho to ni mucionete na mugathikiriria uguo muiguite ciugo icio ci thiini wa nyimbo icio mwathikire wetaga ta YouTube nigetha mundu acirorere ndetaga Tabitha Githae alright wasa Tabitha Githae ni kuona nyimbo ciako o icio igire no cio cio ndina ingi ithano nyinete na ndire cirekondete no ndira ciruta ni tondu ndire uhoro ria wi thiini wakwa ri ni uhoro wanyu ti wakwa na wandu atuika wanyu ugatuika wakwa twathikire Ngai koguo ni ndire thiini wa uhoro ungi o uriku tiga o twathikire Ngai na wona warikia gwathikira Ngai Ngai ni agutuiguira tha solution ni gwathika hatire na wira ungi very good gutire no undu ungi muritu so no tuhoe aya reke tucokie ngatho aho muthingu ni ndanyiha maguru-ini maku ngigucokeria ngatho na ngikwambararia ni tondu we wi Ngai ni thengiu baba ni tondu wa uria we wendete niguo kuhingaga we wathaga maria maria manene muthinjiri mwega na muiguatha aho muthingu ukimomba na ukimaigira mihaka ya muthanga nigetha matikanakire mihaka iyo Jehova
we nowe watumbire Ngai no gitwigira mihaka na tugikira mihaka Mwathani tugitiga kuhingia watho waku tugitiga gwika uria Ngai wendete tukiambia gwika uria ithuĩ twendete Ngai nawe ukihera thiini witu ugithama thiini witu na thiini wa miturire itu ona riu ningi ugithama thiini wa family citu Mwathani niwe turathaithana ndireta muthenya wa umuthi Ngai o turia wombire mihaka no kimiiga ukiumba nyamu no gicigira mihaka Mwathani ukimatigithania na mundu na makigio thu Jehova ndirenda gukwira muthenya wa umuthi Jehova utuiguire tha Mwathani nigetha mihaka iria watuigeire awa muthingu nigetha tutikagio thu nawe nigetha tugie ngwataniro nawe ureke Mwathani tumimenye umimenyithie kuri andu aku Ngai wimenyithie kuri andu aku uria wendaga Ngai ni tondu ithuĩ ni twikite uria twendaga ni tuhingitie uria andu mendaga ni twathikiire andu a guku thi ni twathikiire maathani ma kanitha ni twathikiire maathani ma bururi no ni turemetwo ni gugwathikira Ngai muhaka uria watuigeire Mwathani ni twarugire ona gutwika iria ritire riakira muhaka Ngai ithuĩ ni twakirire muthinjiri mwega we wombire irima iria nene na iria nini na gutire kiriragiria kiria kingi we Mwathani ni wendata muthenya wa umuthi uharuruke thiini wa ngoro cia andu aku aria ndaria nao muthenya wa umuthi aria ndarikia gukinyiriria ndumiriri ino yaku muthenya wa umuthi we wombire muthuri no kiumba mutumia Ngai no kimatua kindu kimwe muthinjiri mwega na muigwatha ni wendete ngoro-ini ciao uthamake Mwathani nigetha o mundu akurane mehia Ngai nigetha tutige gutengera muthamaki nigetha tutige kura tutari atengerie Ngai nigetha tucoke kiugo-ini giaku na tucoke kuhingia uria wendaga Mwathani na wona warikia gwika uguo Ngai ngumo na ugoci nowe irecokerera Jehova waugire ni ugatigirira andu othe ni mamenya niwe Ngai waugire ni ugatigirira ni twakuinamirira muthinjiri mwega ni kuri na Ngai nyingi ihoetwo guku thi Jehova ni kuri na Ngai nyingi cinamirirwo guku muhuro wa riũa muthinjiri mwega ingi tucinamirire na magongona maria turutaga Ngai ingi tucinamirire na mawira maria turutaga muthinjiri mwega ingi tucinamirire na ciana iria tuciarite Ngai awa muthingu twaguthaitha muthenya wa umuthi uke nigetha ugarure ngoro cia andu aku Ngai umemenyithie Jehova ni ndire na hinya na ndire na uhoti ona ndire na uge Ngai utangihe uge kuma kuri we Jehova gutiri undu ingiuga wiguo ni mundu no ungikira uge thiini wakwa ri awa muthingu no wiguike ndirenda kurathima andu othe aria mathikiriria aria meguthikiriria aria megwathika nio ndirenda kuneana kuri we Ngai umamure muthinjiri uritha ni tondu ndumiriri ino ni hari aria urenda makinyire ni kuri aria arenda macenjie ni kuri uria arenda magaruruke ni kuri uria arenda maguturire koguo Ngai wakwa ni ndamineana na we ngoro cia andu aria urenda makinyirwo ni ndumiriri ucihingure muthinjiri mwega na muigwatha ndakararia roho wothe wa gugukararia Ngai ndaruma roho wothe wa gukuruma Jehova ndambararia kigongona giaku githeru mbere ya maundu mothe Ngai ndambararia ritwa riaku itheru na riamure mbere ya maundu mothe Ngai ngitikirika Mwathani ukorwo witikirikite ngitio Mwathani ukorwo utiikite ngimenyeka Jehova ukorwo umenyekete ndiriragiria kumenyeka Mwathani ndiriragiria kumenyeka niwe Jehova ni tondu wona warikia kumenya ri ni ngukorwo ngimenyeka kuri andu aria angi othe Ngai koguo ni ndeririria umenyeke muno makiria ni ndeririria utio muno Jehova ni ndeririria wathikirwo muno Ngai nigetha ritwa riaku riture rigocagwo muthingu hindi ria riothe uriririkanagwo hindi ria riothe urigwetagwo Ngai hindi ria riothe riragwo ni uhotaga ona nie ni ndigwetagwo Mwathani ritwa riaku ni inene iguru ria maritwa mothe uhoti waku ni munene iguru ria mohoti mothe Ngai hotithia andu othe gugwitigira hotithia andu othe gukwirigirira no hotithia andu othe gugwathikira ni tondu we nowe ungihota nie ni ndaheana ndumiriri muthingu kihotithia andu aku kumiathikira Mwathani thiini wa ritwa riaku itheru na ria mure ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 So thank you so much Tabitha. Yes. Nijui uhoro uyu ni gukinyira andu no makinyire na to kumakinyira tu. Ni ukurutithio wira. Haha ni urutithio wira. Ni gwathika. Na kuma kuri munini nginya uria munene makuri wathani-ini kuri iguru nginya guku thi
tondu ciiko ni cia thuire ndongoria ri ni cia thuire okorwo ni ciaregira gukinyira nyeki ni ciatigire ona cio nyeki so no nginya tuge streamline ta wendi wa Ngai so thank you ndikwenda tuongerere undu ungi ito kurathime muno makiria na thank you ni kuona mahinda maguka part 2 tondu ni kindu twiritwo kwa matuko maingi muno and now we are here mundu teroreire part 1 hau ni akumiona gucinio video ire iroreirwo muno makiria ni iroreirwo muno so na ngagoca Ngai no cio niguo nginya wari wendi waku nigetha ikinyire andu na riu ithiete gathie nginya thi yothe to Kenya to Kenya aiko umite Kenya no na aiko wi thingi no ko urerora wi bururi ucio uthiete bururi ucio ni undu wa mehia ni ragukinyeire na uraigua na we niwe Ngai arendete wigue so thank you so much and God bless you. Amen. All right. Thank you.